Gukeire gutukire matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a, mitino ya mĩaki ĩkoretwo ĩkĩongerereka na njĩra nene kũrĩa ĩracũngĩrĩria hathara nene. Seneta wa Gũthukio Veronica Maina orĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a kuongerera ngari cia kũhũrana na mitino ta ya mĩaki na kuongerera ceceni cia kũng'ethanĩra na mitino wadi. Ambulance na thima moto emergency response ya Murang'a turoria ĩkĩrwo iga igũrũ kũrĩ ũrĩeri nigetha tutige kũiguaga atĩ nyũmba yahĩa yathira. Na kuona mitino mĩingĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ thĩna wa thitima, mũmbunge wa Gũthukio Sabina Wanjiru akĩũria mũingĩ kwagaga gwĩtambĩria thitima na njĩra cia ngungo. Thitima tiga gũcina na mwaki no yũrage mũndũ, na nĩ wega ũrĩa mũndũ athite gwĩ Kenya Power tondũ nginya mũndũ gwĩkĩra waya nĩ mũndũ ũthomeire wĩra ũcio. Koguo andũ memenyerere mũno, ona kaba ũthiĩ gwa Kenya Power hota gwĩciria ũgũsave ciringi 2 ũgacoka ũkagĩa na hathara nene. Koguo andũ magerere gwa Kenya Power matige illegal connections tondũ nĩ ikũrehe hathara, na to hathara wa mwaki ona kũraga no yũrage mũndũ. Mĩario yao ĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua ũrĩa ugĩte mũhĩnga ũngĩ ũgũmagĩra ngari cia thima mwaki rĩrĩa cirathiĩ kũhoria mĩaki nĩ ũkunderu wa barabara cia matũra iria andũ aingĩ metahĩire. Na makĩrio na barabara ici tondũ cia under classification E na D, na nĩ wĩra wao tondũ nĩ mũronia magĩtũtwara igoti-inĩ nĩgetha ma maintainage njĩra ici cikĩgie na mĩaramano ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ona ngari icio cingĩkorwo cikĩrĩho cigakĩona gwa kũgerera nĩgetha ikahota gũkĩingĩra na gũkũ macinani hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrĩgia na njanga teno ya mwaki. Marĩtie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara rĩrĩa Seneta Veronica araheanaga nyũmba ĩmwe yakĩire andũ a bamĩrĩ ĩrĩ gakũhĩrwo na gũtirĩ kĩndũ mahotire gũthara. No tũhoe thirikari itũ ya Murang'a ĩtuongere ngari cia kũhoria mwaki nĩgetha korwo nĩ kũndũ ta Kandara tũgakorwo na ngari ya kũhoria mwaki tondũ tarũ hĩndĩ ĩrĩa nyũmba teno yaheaga na ĩngĩrĩgĩte kũhe arĩa mũrĩmo korwo nĩ twarĩ na ngari kũrĩa Kandara ngari ĩyo nĩ ĩngĩakoretwo ĩkinyĩte gũkũ. Gavana Kang'ata onako nĩ tũĩ nĩ ũraruta wĩra wongerere bidii mũno nĩgetha tuone response system tukaigua kwĩna response Kandara kwĩna response Kangema na cirĩ hakuhĩ na mũingĩ nĩgetha mũingĩ ũtige kũrĩha ngarama nene ũguo nĩ ũndũ wa kwaga emergency response system. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.